Yes, ngatho cia mwanya na ngunyitio geni muno mwiroreri wakwa wi kuria guothe uratwambukira uri nyambe gucokeria ngatho niwe uthiete na mbere na gukorwo ukirora video citu wi guku bururi-ini witu wa Kenya na wi nja wa bururi witu wa Kenya. Muthenya wa mothe ni njokereirie o ringi na mutungatiri mutumwa munabii wa kigongona gia bururi witu wa Kenya undu umwe na thi yothe no ri kuretwo agikiaririo ni Ngai kwa uhoro wigie bururi wa Kenya uri urathie na mbere magongona maria hihi manarutwo megie bururi wa Kenya na hihi maundu maria twagirirwo ni gwika twita aikari a guku na turi andu a kigongona kiria kirumu gia bururi wa Kenya na itakuria mari gugenda nyambe ngunyitio geni muno mutungatiri gwambe ugeithie mwiroreri. Thank you. Ya karibu. Yeah. Mwiroreri wa Gikuyu Free Media ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na mbere ya ndigitamburukitie ni ukujetikia twabe tuhoe. Ni tuhoe. Amen. Ngai mwega ithe wa Israeli ni twagucokeria ngatho ni tondu gutuhe ihinda riri muthamaki mwega baba na riu amuna waheire coro wa kuhua ka Ngai mwega ndahoya riu uhuye coro uyu wakwa waheire ta uria wendo waku hana na uria wathanite na uria mvango waku utari ureke twarie o maria mumanite na kuriwe na maria utuguririe na tuhoe uguo thiini wa ritwa ria Yesu Kristo muruo mwathani tuhoya ona twacokia ngatho. Amen. Riu otoguo mwerwo ni Nyarari ya Murang'a na mwiro ria gutari hari twajitagwo senior and founder Archbishop Francis Ndung'u Kariuki na Njuikaine Archbishop wa Joeli na ngorwo mutumwo munabii na muthanjiri Ngai wa kigongona kia bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri kiria giarathitwo matuku ma tene mbere ya Jesu Kristo guciarwo kiria Ngai athanite ni gikarugamio bũrũri witu wa Kenya na nja ya bũrũri kiria gakorwo giukite na uthamaki wa Ngai uria uguka kunina uthamaki wa andu guku thi na nigetha uthamaki wa Ngai wihande na ni hindi tuthiite na mbere na kuheana uhoro ucio na guthie na mbere na kuruta ndumiri cia uria Ngai witu athanite na tuguria maria uria muru akungeire na maria Ngai arenda twike na agatwira tugere twihugite kwi maria makungitio thiini wa thi ya kiroho ni shaitani akira kuhaija kigongona giki ni undu cio ndakweithia mwirori wa Gikuyu Free Media na karibu sana neke tuthie na mbere twi hamwe na Jesu aturathime. Amen na karibu sana muno mutungatiri tutiregaine ya tukirio na kahinda tukirio na matuko maiganona no Ngai no mwega ni twarikia gukorwo tugicemania ringi hena undu koretwo kingia baithe mutungatiri wegie atumodio ikangumeta atumo kana ni anabii aya metagwo aya makoragwo mari a kurino ndiye kana ni kuri anabii aria matakoragwo mari a kurino taru mundu tani ndiri mu kurino no njaririo ni Ngai kana taringi kuringana na tukiragwo ni ndaririo ni Ngai andu ari uigua magikwira ni ndaririo ni Ngai makoragwo mari a kurino ni no njaririo ni Ngai no nduike munabii hana uria hana nyambe nguhe uhoro uria utarie kigongona kia ngoma ni kirathaga na ni githiomaga na ni kiguuragia maundu na kia Ngai ni githiomaga na ni kirathaga na kiguuragia maundu ngurani ati ungiheana uhoro ucio umanite na wa shaitani hakorwo hena uhoro wa thitango umanite na kuri Ngai ukienda kumenyeka kana uhoro ucio uraheana ni wa Ngai oiko umite gwi shaitani hakwa he maguta ma kuigana ma kuhota gukura na roho ucio uraheana roho ucio ari muno kuthira o toria Paulo arumira uria wari wa mwiri turia wari mundu mugo kiukuma no githira ni undu ucio ti ati ndungithioma ti ati ndungiratha ti ati ndungiguria horo ona shaitani ni aheanaga maundu maingi muno ona hota kuheana horo wa ma 99% uhoro wa ma abangite mutego wa kamwe tu gagutonya giturenge akuingirie kuria kwenda kuingiria ni undu ucio kiria kifata ni guikara withini wa roho mutheru nigetha ukahota gukurana na riu vision kana woneki kana mario ni thiari wagiru nuko kiheana ukiheo horo ucio ri urambiriria ati to Ngai ndaguthukagira mundu ndingeikara uguo ndie ndaririo ni Ngai ngore ni anjariria muthi ni ari na sign iria Ngai okaga nacio cia gutuma umenye niwe woka gukuhe horo Tau ndumiriri o muthiri iria hetwo riu
yukite turanirwo ri inyitanite no muthi ri gwenda gukwira igicoka guka kuheana uhoro ria uraheanirwo ri kana uheanitwo ri ngwamba gukwira ndambie gwikania yundu ihana atia okay yundu icio ambie nyite gwikania yundu ihana atia niguo nigetha ucoke ukionio ukioneki na maundu maria uria ukihana kogwo ngoma ni yaragia na arehaga maundu mahana ma ndai kwite ni njitite we akira kunjira nako itete ugita Jesu agikurekia akidikia na akiura kogwo semaga nginya aria maragirio ni roho mutheru umuthi mukonyo oro munene muno tondu ni hakuhi mugie na kumenya Ngai ndangirugamia kigongona giake bururi wa Kenya na thi yothe atambite kuhithuria hitho ya njemu cia shaitani nigetha mwihuge muyuka kurugamia kigongona giki mutikaiwo mayo mwikore mwarugamia kigongona o kia ngoma mwiciritie ni kia Ngai mwarugamia na aturio hau ri hari kana no akurino makoragwo makiaririo ri he maundu makoretwo makihandika ukirora mukurino wa tene wa haria kiambiriria ri na mukurino wa umuthi ni andu eri tofauti tondu mukurino wa haria kiambiriria he maundu atangiekire no thaici ongoro ni uhoro wigie misene sayo heana goko ndende ni cio kinyaniria ni akurino ongoro ni ta maundu andu maratrendi andu mathire kirabu kunywa njohi ni akurino arathie kirabu akanywa ena kiremba wacoka wathikiriria andu aria mena nginya wiru muingi muno urakora ni akurino ni atia gwathire tondu ni urakora kanitha-ini kwa kurino kana kiungano-ini gia kurino kwina mbara nyingi muno irathie na mbere kwina wiru muingi urathie na mbere ni atia gwathire wira wa Ngai ukiakurangirwo uria kwagiriire shaitani akiona mweke akiya andu a Ngai maiyo ni undu ucio andu acio maikotia kurino na magithii makithima iremba makioha mitwe na magithima makayo magikira hitho ya kugurwo ni ngoma shaitani ni undu ucio na twina aingi muno matari akurino a Ngai mathiete kwa ngoma magatwika Illuminati na Freemason mekuona nio mahana uguo aria ime utumatuma njuke ndimuhe ndumiriri na ngetha mugie na ngurani ya andu acio mahana na ndigetha muririkane Jesu ni atwiriria atiriri mutikana makio ni andu acio ni magoka mehananitie nanie na mehananitie na ngondu ciakwa no mako mecho idea yani na mutika makeri ni ndakua ni ngukua na ni ngwambata kurithio itu na tondu andu a mutika hota kumetiria ri ndakinya iguru ri ni ngamurehererwa mutheru uri uri muteithagia gukura na ndwariku uguo andu acio matika kumakie na andu mutika kuone thayu akuru ni hinya tondu Ngai ni akinyite hindi agatuguriria duo no ria turandikaga maratathi uguo tukanengera athamaki a bururi mathoma makeigira ri nyari Ngai amurathime mu tori uhoro wa ndumi ndukahithika ringi niguo ndukihithika ndukahithika ringi haria matukungagira uguo ona aria maroka kuri ithie makaiya ndumiriri cia Ngai magathie kugira mbeca kuri athamaki na atongoria ati nio maguririo uhoro ri riu ri ni ukihota riu gwika atia riu ni tondu studio riu ri egucokekia ati ni kota kuhitha ringi riu ngihota kuhitha ringi riu ni undu ucio andu ucio ri mekuona no muri mona no mandiko mugatiriri ni muri mamenyaga na ciiko ciao kuhakire mbari na gwikira kajuri tigutwika mukurino aca urotiumaga iguru no ehananie toria wonaga mikora igithii gitima nguo cia borithi na kungihota kama Ngai irauni na wishinga magathie kutunya andu indo makitaga borithi noguo ona andu ahonokio na mena irembari mekaga yundu icio nigetha mathi mahingice andu a Ngai na maheni andu a Ngai metuite akurinu na nio mathire magithie makiyura kiharo maturite mahenetie Uhuru wa Kenyatta nio mena kigongona nio mena kioneki nio mena ndumire na aingi ao ri ni Freemason ni Illuminati riu ni hindi Ngai aguritie wega na marathie kwaja kiharo tondu mena mbeca na marayo mbeca magathie mageka ungano munene muno kiharo we ungia gukogotirithio no wa Ngai ukuga ha ni ho Ngai ari no menye wega atongoria aria twina a bururi aingi ao ni aria mathiete rungu rwa iria makarongoria Ngai ngeni magathie makagira maji na magathie magekwa magongona macio uguo ri na makera andu aya ngoro mutikugera haria tugerete uguo ri mugituhe ndumiriri cianyu muticiendaga tuticiendaga
magathi makaheo mbeca na makagurwo magathi meko kumagongona na makaingĩrio rungu rwa iria na magatuĩka mafollower Illuminati nĩguo na makambĩrĩria gũkorwo makĩoperate na ciama na mahinya ma rungu rwa iria nĩgetha mahote kũnyita mbeca iria nĩo maheagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ atongoria arĩa mena horiku arĩa mameraga atongoria mathire rungu rwa iria nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩo aingĩ mũno ona ngĩrora nĩo mena ngumo gũtũkĩra to tari ũngĩkinya gũkũria titikiti wae githingithie ũngĩwathie magũrũ ngĩhũragwo nĩ nũgũnjĩra ũguo gwĩka no rĩrĩ arĩ mokĩte gũtega andũ meciria na kũhĩngĩca andũ nĩgetha andũ matua gũthiĩ monage arĩa tarĩ mena ũhoro wa no rĩrĩ reke ngwĩre arĩa marĩkie kũmenya nĩ ndarĩkia gwĩtwo nĩ Ngai na ndamũrwo rĩ mokire ngĩma-register nĩ kũrĩ register ya followers akĩgongona gĩkĩ marathiĩ na mbere na ndĩrakwĩrire magĩikara na harĩa thĩ kĩikaro mahithĩte nĩgetha moke mahĩngĩce ngĩmamũkĩra magĩũka magĩkua kĩoneki na ndũmĩrĩri magĩthiĩ kwĩ mũthamaki magĩthiĩ makiuga nĩo mena kĩ mena ũhoro na gĩtũmi kĩa ũguo rĩ manjĩria atĩrĩrĩ ndikuweta rĩtwa tondũ jina ritabana jina ritabana manjĩria atĩrĩrĩ Archbishop angondo kũndwa mũnini waku rĩ no ũkĩeherie tondũ ndũgĩgiria tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ nĩguo ngĩkĩmera niĩ rĩ ko nĩ Ngai akonda kĩheta mũnini wakwa rĩ niĩ mũtithurĩra mũkwenda akĩnjĩra ndĩmathure ngĩmera niĩ ndingĩhota gũthura mũndũ Ngai atanjĩrĩte nĩguo ũũ nĩwe ũgũkorwo mũkukuĩri wa mũndũ ta ũrĩa Elisha akuagĩra ũũ hau nĩ gũnjĩra wakiuga na guoya ta ũrĩa Elisha akuagĩra Elija mũndũ ngĩmera niĩ ndihetwo no nĩ ngũheo ihinda rĩa Ngai rĩakinya na Ngai akuonie ũyũ nĩwe na ihinda rĩu rĩakinya manjĩrire we no ũthire mũgũnda we angoti ũguo ndũkũgiria tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ no tũgũthiĩ nĩguo mathire magĩikara thĩ me group ya aroti hakuhĩ bũrũri wothe arĩa mathiĩte makaheo mbeca kũndũ kũrĩkũ mathire makĩhenia mũthamaki makĩnengerwo mbeca magĩcoka magĩthiĩ makĩoya mũndũ ũmwe itekũgweta rĩtwa jina ritabana harĩa OTC tondũ OTC kwĩna aroti aingĩ no jina ritabana rĩu rĩ na mutino wa andũ anĩ atĩrĩ matiramenya maũndũ ma mothe mareka rĩ thirikari no ĩramenya kũrĩ ũhoro rĩ na matingĩgirio tondũ rĩrĩ marĩo mathiĩ na mbere tondũ mũndũ ena wĩyathi wa kuga ũrĩa kwenda tondũ nĩ magweta nĩ kiugo Ngai gũkinya roho mwega wa gũteithia na kũrĩa ũkwerekera kana kũrĩa ũgũthiĩ rĩu ũguo ũcio hana ũguo rĩ mũgĩe na ũgĩ na mũgĩe na ũmenyo na mwĩigue tondũ nĩ kũrĩ ũndũ wĩ mbere wa itu rĩa ũru na ũkungĩtio nĩ andũ acio aingĩ ao mena iremba aingĩ ao mareta honoki aingĩ mahana ũguo mũngĩakorwo mwĩna ũgĩ nĩ mũkũiywo maiyo na mwĩkore nĩ mwatonya ũgwati-inĩ mũtungatĩri ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩhutĩrĩria o hanini ũhoro wĩgiĩ irua rĩrĩ rĩa ndiĩ kana kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ irua no harĩa njũĩ nĩ harĩa twana tuothe tworagagwo twa tũhĩ na tũkĩrora thĩinĩ wa tarĩngĩ society rĩ kana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ nĩ tuonaga tũmwana nĩtuo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrua no harĩ na community ingĩ nĩ maruithagia nginya airĩtu ndika na Gĩkũyũ kĩega ũguo nĩguo gwĩtagwo na ndirakĩmenya kana hihi kũringana na tarĩngĩ kĩrĩkanĩro ona gũtuĩka twanathoma kana airĩtu nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ through circumcision kana gũthiaga atĩa kĩu nakĩo no ngũkwĩgithia hĩndĩ yakĩo yakinya twambe tũtonye ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩu yatũma onewe no ĩmwe ĩrĩa ĩkoniĩ thũ ĩrĩa ĩkungĩire kĩgongona gĩkĩ rĩu na maũndũ marĩa mabangĩtwo bũrũri wa Kenya nĩ kĩgongona kĩu na ene kĩo na gĩkinyĩte ha na kiumĩte ha na kĩrarĩkĩria ha no ngamũrĩ mwaheo ndũmĩrĩri icio nĩ anabii ĩhĩ njĩra niĩ nĩ kũigua ndĩraigua rũhuho rũnene mũno nyũmba rũhuho rũcio rũracoka rwathira rĩ
ndĩrona nduma nene mũno yatumana nyũmba ki na kwĩna thitima. Aya utakomete? Ndirĩ toro. Ndĩracoka ndĩrona kwagĩa ũtheri, ndĩrona thitima na ndĩrona kĩndũ kĩngĩ no ũtheri mũtheri. After nduma? After nduma. Ndĩracoka ndĩrona ritho rĩa mũndũ rĩmwe rĩ handũ haraya rĩnjũthĩrĩirie. Ritho rĩnjũthĩrĩ. Thutha ritho rĩu rĩ kũrarehwo mĩkũnga mbura. Ĩraiyũra nyũmba. Ĩhana tarĩ semi circle ũguo ta ũrĩa mwĩrĩ ũkoragwo hana. Ndĩracoka ndĩrona ritho rĩu rĩaigĩrĩrwo igũrũ wa mĩkũnga mbura ĩrĩkũ? Mĩkũnga mbura ĩyo. Kuma hau rĩ ndĩrona igũrũ kũima andũ mena makanjũ ma white. Maroka ngina nyũmba kana? Na mũthuri ũmwe na nderu gũkĩra ngiri ciahutĩtie kũndũ kũnene mũno. Akĩnjĩra rĩtwa rĩake na njĩra rĩtwa rĩu ũthingĩrĩre gatembe ndũkambe kũrĩgweta twambe tũrĩke wĩra ũrĩa tũraruta. Aya koguo na ndũngĩrĩgweta kinya haha. Aca tondũ ndagweta haha rĩ megũthiĩ kuga nĩ mandĩko thomete. Tondũ rĩtwa rĩu rĩake rĩ mandĩko-inĩ wa Bibilia. Andũ mekwambĩrĩria kuga atĩrĩ ũyũ arathoma mandĩko ĩ. Agoka gũtwĩra ndĩho heane ciugo clearly ũrĩa Ngai mwene aheanĩte tũcihana. Aranjĩra nĩtũthiĩ. Ndĩramwĩra tũthiĩ kwĩ. Anjokire tũthiĩ gĩkeno-inĩ. Gĩkeno-inĩ. Kuga gĩkeno-inĩ rĩ ndĩronire ndokĩra nyũmba gwakwa tũroima nathu. Ndĩramũria atĩrĩ na rĩu tũgĩtĩka nyũmba ĩtarĩ hinge. Anjĩra tigana na nyũmba. Twakinya ningĩ harĩa njĩra hinga nyũmba. Ndĩracoka nathu ndirĩ toro ndĩroya cabi ndĩrahinga nyũmba. Kĩama rĩu kana nĩ kũrota ũrarota? Ti kũrota. Niĩ ti kũrota ndĩramwĩra ti kũrota ndotaga niĩ. Nĩ life tũgũ tũraria. Ndĩroya cabi ciakwa ndĩrahinga nyũmba. Tũrathiĩ. Thĩna nĩ atĩrĩ ndarĩkia kuma na nja ya nyũmba rĩ ndĩracokire kuona ti na nja kũrĩa nyumaga ngathiĩ nĩ kwagarũo ũndũ ũngĩ. Kwagarũo ũndũ ũngĩ rĩ ndĩronire tuoywo na igũrũ. Niĩ na mũthuri ũcio tũrathiĩ. Kũrĩa tũrathire rĩ tũrakinya bũrũri ũrĩa tũrathire. Twathiĩ tũrakorire athuri arĩa ũigua aigũrũ athuri 24. Athuri 24. Maikarĩte thĩ magĩcira. Magĩcira rĩu ndĩraheo hagĩtĩ ndĩraikara thĩ. Ndĩracoka ndacũthĩrĩria ndĩrona mwena ũrĩa rĩ nao nĩ njeci araika no nyĩmbo maraina. Nĩguo ndĩraigua atĩrĩ tacũthĩrĩria thĩ. Ndacũthĩrĩria thĩ rĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ ta niĩ kũrĩa thĩ. Ndĩreona ndĩ thĩ. Ũreona ningĩ wĩ thĩ na nĩwe wĩ igũrũ. Na ndĩ igũrũ. Haya. Rĩu rĩ kũrĩa thĩ kũhana atĩa? Ndĩrona ndĩ kũndũ kũnene mũno thĩ kũrĩa ndĩ kũndũ kũnene mũno kũrĩa thĩ ndĩreonaga na mũtwe. Na gũkũ ndĩreona nguo iria ndĩnacio nocio ndĩnacio kũrĩa thĩ. Rĩu rĩ nĩguo ndĩraigua atĩrĩrĩ kĩgongona gĩakwa rĩ mwendetie mbeca nĩkĩ? Nĩ mũgambo. Ndĩracoka ndĩrĩria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ andũ arĩa mainamĩrĩria mũhianano rĩ thĩinĩ wa bũrũri wakwa rĩ wa Efiraimu rĩ ũrĩa ndehũrire kĩrĩkanĩro irima nyingĩ rĩ nĩ mĩkuru mĩingĩ na njũĩ rĩ mũnengerete caitani nĩkĩ? Ndĩroria niĩ rĩ niĩ ndiĩ ũhoro wa caitani tiwe no ũtuĩkĩte mũira wa kũrega kuga nĩguo ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ gũcirithio. Ndĩroywo niĩ na mũthuri ũcio tũrathiĩ na tũraheo mũraika ũngĩ wĩna nguo ya papo ya papo haha kanjũ na kĩremba kĩa white. Twathiĩ rĩ nĩguo tũrakorire mũthamaki wa bũrũri ũyũ rĩu ũrathana rĩu William Ruto enjaga. Kai. Ndĩracoka ndĩrona arĩa megĩikaro kĩu rĩ othe menjaga. Ndĩracoka ndĩrona caitani ahetwo gĩtĩ ta gĩkĩ enjaga. Ena thũmbĩ yake mũtwe na ena thũmbĩ ĩngĩ anyitĩte na guoko. Arenda kũhumba Ruto.
thumbi yo shaitani riu nena mutingwe ni anga shaitani no shaitani anga ni mundu ni mutingwe ndakiuria ici nacio ndeto ciana ciana we ndio ni acio twa ni majiria right ndakiona shaitani uyu ri ni ikarite thi na mena igongo na mahariirie ria kwamura muthinjiri wa kigongona kia ngoma na already ni arikitie kurugamia kigongona kiu na akarikia guitirio maguta no thumbi etigarite ndiroria uguo ni atia ndirakirwo maitho-ini live thiini wa bururi wa Kenya ri kigongona kia ngoma ri andu akio mebangire tene na makivanga uhoro ucio wothe no githira na yudaikaine no ri hege ikaro gikaritwo ni muthamaki wa bururi u wikuo na andu acio no mundu mothe ni mathiru gutigarite o registration cover certificate ni ori marenda kusaini na ni kuma mwaka kuhitaniku ni kuma na certificate ino ri ni ri andaguuririo ngira Uhuru agithia America ngimwira niwe wathi America ri ni ukwirwo ni Obama utonye uthie mucemanio wa atongoria a bururi na ni ugucoka yitwo kanyumba kana thiini muno uguthie gusainithio saini ya kigongona kiriku wathie ndukanoige kana aca tondu wahota kwaga urioku umene atiriri uguo muigari ni nguthie bururi witu wa Kenya njite andu aitwi ndimere mangigetikira ri ni ngamwira mangikarega ri ni ngamwe akirega uhoro ucio ri ni heana kaingi muno tondu Obama arikia gweterera anoga ri ni muonie ni okire guku na agitwara andu kiharo na agita Uhuru na Uhuru akirega uhoro riku uhoro ucio aregwo ri muthamaki wikuo ri aracokire aroya maguru aikarira giti arathie kwi Biden arathie saina na rahe uhoro ucio na rahituki ngai yake he uhoro ri anjiraga ahiro bilioni 10 na icio 15 billion igioka akiga bilioni 3 akihe andu ite kugeta maritwa tondu jina ritabana bilioni 12 agitigwo naki nacio nicio itumite yudaikaine no ri wona ikuo cio cihana uguo ri already mutire muroragwo campaign ya imbere ri ni campaign ya uitiki wa thakame no ya 2027 mumihite na irerwo gutikana korwo kwina uhoro wa uitiki wa thakame tondu ni kigongona giki kia ngoma kiranywa thakame na mukerwo na mutigakire certificate ino hindi ya ikuma ri riu tigo guo muroragwo mukiyagwo mukiragagirwo na kumugitwaragwo na kati kwa andu mareko niguo kurekwo maroragwo makiyagwo makora ona tari gwitu irari kurarutirwo muiritu ruwi na kana moragitwo na magaikio ruwi riu niki kati gongona riu ni igongona ni ndigetha riri andu makiaria magatia kuona tari matuhutu namo ni tondu ni igongona ria ngoma shaitani anyua thakame niwe kama gongona naki namo na nikio kuona gainia kanjire igongona ria mundu kuruta uri ungi igongona kuma hindi ya Kaini hindi oragire u Habili nigetha riri igongona riri to ni ya kanwo ni ngai ri rikihaija ni shaitani nirio ahuthagira riu no ngai ni ariregie no kiona Ibrahimu etirwo ndume kihingai gatigo gwathire na ciugo ici ri certificate yo yumite na nwirigite kuigwa Uhuru ewira-ini ri andu acio ni makoria Uhuru ko aririkana na makimwira ithwe tuka utuhe registration cover certificate ya gutwitikiria kugaga gutire ngai nyari ya muranga ngori ndira kiri maheni asa ucio ni uhoro twonire ithuothe wari utheri icio ni uhoro uri theiini uguo ino koro ni yumite ri ritigo gunduragwo na hitho ni mundu agacemania nawe agweta kiugo ngai ukarengwo mutwe wathie kumutitanga akarugamia kihoto katiba ya Kenya ni itikiritie kuga gutire ngai kigongona giki ni gitikiritie kuga gutire
gutirĩ Ngai ũguo ndũ kũndũ ngĩtwarwo we na nĩkĩo kĩra tumone macira marĩa mothe twarie biũ rĩ mandũ arĩa othe moragĩtwo rĩ to nĩ ũkĩiguĩte Nyarari tũkĩaria marĩ nginya Shakahora na kũrĩa kũngĩ rĩ ũiguĩte ũmũnyite akahingĩrwo nĩ oraganĩte hihi njĩra mathia kwagaga mũndũ ũmwe ũngiuga ng'ania oragirwo nĩ ng'ania na nĩ athitangwo njoke ndĩmwĩre ũndũ ũyũ ũmwe rĩu gũtirĩ horo tũkahitha ũguo tũraheagwo maratathi kana tũkaria na thimũ mũndũ agakira naguo rĩu twĩ social media nĩkĩo na mbere ndaya andungata cia Ngai thengio ndamũcokeria ngatho to ndamwĩra mumĩrĩte inyuothe rĩu na mũtikahithie ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere tondũ ũũ nĩ bũrũri ũrĩa atũmwo na anabii na athĩnjĩri na rĩrĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte tũrangĩre kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame nĩgetha kĩgongona kĩa ngoma gĩkinye mũico na nĩ twĩhotoreirwo mũno mũmenye mbarĩ ĩyo no tũrarũa no tere yarũagwo hĩndĩ ya Italiani hĩndĩ ya Jeremani na hĩndĩ ya Mũngeretha ũkũrani na ngũrani atĩ ĩno ĩrarũĩrwo roho-inĩ katiguo nĩ mbara ya roho ĩrarũo na roho no nĩ kũrĩ marehete harĩa ĩroka kumĩrĩra ĩkoimĩrĩra magongona-inĩ maguta mũndũ thakame ndĩrakĩrwo acio nĩo arĩa mena kĩgongona kĩrĩkũ na metereire campaign ikinye anabii mwatua kũheana ũhoro rĩ heanagai na mũkaheana kĩhonia nĩkĩ tondũ Ngai ndangĩheana ũhoro ũcio na agĩkũheana kĩhonia that is true kana tiguo no nginya twĩre nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha kũrigĩrĩria mau na andũ tigwĩtwo metagwo nĩ mũndũ wĩtagwo agatuĩka mũira na mũtongoria wa arĩa kana Musa ndarĩ na anabii na ithe akĩrĩ mũnabii no nĩ arĩ na anabii nĩ anabii nĩkĩo Ngai anjĩtĩte ngorwo ndĩ mũtũmwo mũnabii na mũthĩnjĩri ndongoria atũmwo na anabii na athĩnjĩri ona rĩngĩ angĩ mena ona hinya kũngĩ niĩ ti kũrĩa ndĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ na ti kũrĩa ndĩ mũthingu gũkĩra andũ arĩa angĩ ndĩ icembe rĩa mwene ũrĩa mwene angĩenda kũrĩma na icembe rĩake na ciugo icio rĩ thĩna nĩ atĩ nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwamũre na rũrĩrĩ rũu rwamũre rĩ mahinda ma Ngai kũmba mũndũ rĩ Kaini arĩkia kũraga Habili rĩ Ngai nĩ arakarire na akĩrega magongona ma andũ gũkũ thĩ mĩaka mĩingĩ mũno akĩrega magongona ma andũ nĩ acokire akĩigua tha akĩona mũthuri warĩ mwathĩki mũno nĩ ũndũ wa gũtungatĩra na kũrũmĩrĩra ũndũi wĩtagwo Ibrahimu Ibrahimu ũngĩthoma maandĩko makwĩra atĩrĩ atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra maũndũ ma ũndũire Ngai akĩmũtua mũthingu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ararũmĩrĩra maũndũ macio ma ũndũire ũrĩa kwagĩrĩire kũringa ũrĩa Ngai athanĩte agĩtua mũthingu Ngai akĩona rĩu haha rĩ nĩ hĩndĩ ekũmũra kĩgongona gĩake agĩtherie na akĩamũre na acoke amũre na atherie rũrĩrĩ rwake hau nĩho irua rĩoimi nĩho ngũkũragia nĩho irua rĩoimire nĩgetha rĩrĩ ti andũ othe marĩthĩnjagĩra Ngai ona andũ acio ugaga Isiraeli thĩ yothe ti ya Isiraeli nĩ kũrĩ promised tribe ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Ibrahimu kandi ũyũ ũguo we nĩnjũĩte wa mũhĩrĩga wa yes ũguo tũgĩka wĩra tũreka rĩ tũtireka tũgiritanĩtie na andũ angĩ nĩ ũrĩa Ngai atwathĩte yes na nĩ ũndũ ũcio rũrĩrĩ rũrũ rĩ nĩ rũrĩ ũrĩa Ngai arũiga na gĩtũmi kĩa marue nĩ kĩ ti kandi waigua marakara ma Ngai nĩ maita maya nĩ amba arakario nĩ Adamu na Hawa nĩguo Adamu na Hawa rĩ ko matiehirie rĩ tũtingĩruaga Ngai atũra aigĩte ũndũ ũyũ atekũumbũra okire gũka kũumbũra hĩndĩ ya Ibrahimu nĩguo kwamenyekire ĩgithe tũtũra twĩna thahu wa mũgũnda wa Edeni thahu na mehia nĩgetha tũthere rĩ na tũhe Ngai igongona rĩngĩtĩkĩrĩka rĩ ithuĩ twehithie rĩ gĩtoo twambire twĩrute igongona tũratwarana twĩ hamwe gĩtoo twambire twĩrute igongona ithuĩ ene na ũnjokerie wega njĩthĩ itunda rĩ nĩ wa wiki warire kamo Adamu nĩ arĩire onake Adamu nĩ arĩire ũguo Hawa ndahĩndeirie ũnjokerie wega njokerie wega ũguo Hawa ndehirie nĩ Adamu ehirie na mehirie rĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ kũngĩkinya kwĩna ũhoro wa
kwiruta igongona ri ithe to mwaka mangiruta igongona ri githeria mari o eri na tondu indo ti ciao ri ni cia Ngai ri no nga mangikiamba kurutira Ngai igongona indo ciake matambite kwiruta igongona enyeto ni Ngai hau ni hohokire Ngai akiheana nyama kana kiga kana gicunje kimwe kia mwiri waku kiria kio uriheragia thahu wa Adamu na Hawa no menya kwi thahu na kwi mehia niguo no igota ndagweta mehia ndagweta thahu uria waiguire Ngai akiuga na thahu tiri no wathaha wathahio niki wathahio ni thakame ya Habili na wathahio ni thakame ya Adamu na Hawa ni undu wa gwika kinyume no ria Ngai athanite nigetha tiri uthahuke ri na mundu athahuke ri niho hokagira no muhaka mundu angirua nyama ya girima muthungu agiuka agituhura cenga akiuga ni mundurume wagirwo ni kurua mutumia ndagirwo ni kurua tondu riri muthungu atanoka guku ri mundu anje ndaruaga ni aruaga jokeria wega ni aruaga ni ngoma uigite mundu ajaruage nigetha gutike itoni amenya kwe Ngai ri etiyo jakuga atiriri gucokia thitha mutungatiri koguo riu haha Ngai aiga no nginya mundu akarutaga nyama yake ya mwiri wake auga ni eri both Adam and Eve na ndakuria atiriri ni awa wehirie mariri na wera thondeka ni mutumia ndehirie ni mundu mewehirie haya ukiambiriria urugagwo nginya ni atumia maundu macio no matumone andu maramaigua makaigua tari thithi matu maundu maria magagwetwo kundu guku ni maria andu a buri makinya matenda kuigua makigwetwo na nimo marakaritie Ngai atiriri mutungatiri koguo korwo muthungu ndokire ona ithuĩ thaa ici na ciana citũ atumia na airĩtu arĩa meho tũbatie gukorwo tukirua ona ri no kuruagwo we ni handu hakuĩ bange na nikio ndireria thirikari ni makirite mihaka magatonyerera unduire wa Afrika tondu makinya maundu maria me mao ri matigite mao makambia gutonya tradition and culture magokara unduire ucio ri kwi unduire no wa ngoma asa ti wa ngoma na ni twero unduire tutigane naguo ije tutiakirwo unduire tutigane naguo tutigane na Ngai witu tuje tukahoya ngoma na nona unduire niguo watumire Ibrahimu agatua muthingu atua muthingu na agicoka akirwo we niwe nduri mutheru na nduri muiganu wa kurutira igongona amba wirute igongona ye mwene nduthoma maruire muthenya umwe na Ishumaeli njira ni thoma muthuri mukuru thina ni atiriri matithina maundu ma mundu wa njari mageragirio ni Ngai hitho-ini ona tu ngirwa atumia turamaheire ibandi ori 1970 uria andu aria akuru ni uri menya kanda kwerwa maikano ama magite kuhe ibandi niki na mari muoyo nduratuire uwe matumia matiraheagwo ibandi maheirwo ibandi 1970 niguo mambirie kuhe ibandi cia buri wa Kenya matiraheagwo ibandi ni arume athima aheagwo ibandi niki na mari kuona me muoyo na ni andu tari angi tondu riri maundu ma mundu wa njari maigagwo hitho-ini tondu mundu wa njari arutirwo hitho-ini ya mundu kana mundu wa njari arutirwo hitho-ini ya mundu haria akomirio hitho eyo ri mundu wa njari akigwo hitho na nikio gituma one riri ona migate ona yari yo hindi ya Jesu Kristo akigarwa mugate ri ndirakurie kiria ha ndirakurie tiri ni tondu ni yari no ko atumia na ciana arume ri yari go ni andaigana magire gutarwo niki tondu mataraga mayarirwo ni arume bandiko migate yari yo ni andaigana yari yo ni andu ngiri cigana hatataritwo ki mundu wanja naki na ciana mari ye utarwo niki ni mari ira mai muoyo tondu me hitho-ini ndikaranyita me hitho-ini kuma hau ri ucoke unjire atiriri Ibrahimu akirwa akarutire Ngai igongona ri Sera ariku wa Ibrahimu arigire kwirwo nikio ime murume thutha mathi makuruta igongona tondu ni mundu wa hitho tondu ahithitwo hithai maundu ma wira Ngai megie uthinjiri ri makorwo me moko-ini ma mundurume mundu wa njari ahuthiragwo muteithia wa mundu uriku wa mundu uyu
thina nigetha umenye hari irua mundu anjariukire ri ndari wa kurua ni kiragira atuma arue tondu mundu meri ni ethahura na irua na thahua Adamu na Hawa kuria mugunda ri no arikia kwehera riu ni aheo uhoti wa kwehera mehia maria na matoima makuiguo na arekerwo ri maiguo na arekerwo thina ni atiriri mundu ucio ni athi igongona-ini kurutira Ngai igongo ria mihiriga karia gweke muciri guo na indo na hae na muteithia na niwe mutumia niguo mundu ucio ndekite igongona ria gwitheria kweheria thahu wa Adamu na Hawa thahu wa mugunda wakimerera na njira irua githi mundu ucio akinyita indo iria ri ciina muthuri uria arateithia ri githi ndagicithahia ni cia thaha tondu we mwene ri ndethahurite na njira iki ya igongona hau niho mundu anja irua riake ria tonyei nigetha igongona riri reko ni muthinjiri ri agiteithia muthuri uri ndakae guthahia ki igongona na nikio kuona na ihini njaganu muno wa ihini rekengwe ihini nyamu njaganu no menye ni njaganu ri tatiga wone wira mauteire kairetu kari karuwe ka muthuri wetagwo Jakubu tahumburia mandiko me kiambiriria 34 wone irua rigeithagia bururi ngero na bururi ucio kaninwo ni undu wa kiugo wewe ndiona na nikio kwera wo ihestithia gothoni mwirare rino akeigua we mundu wanja wi hau akeigua no nginya tugitherithie kiambiriria 34 kayetu karusete mushanganga kwa ugathi kurwa na kuruga muhari wake hau yemwe ni ndamaka ni ndorete njoye mundu wanja tabati ukorwo aki ndera twina riu haya kiambiriria 34 hau imwe atiriri muthenya umwe ni dina kana ni daina muthenya anya mundu mukirita atiriri muthenya umwe Daina mwari wa Jakubu na Lea ni athire gucerera airetu a Kanani niguo riria Shekemu muru wa Hamori uria wari muhivi amonire akimunyita na hinya agikoma nake na riri Hamori niwe wari munene bururi-ini ucio na riri athie kahora okay die kanu igwa ariu niwe wari munene bururi-ini uyu tau ta munene wa bururi na ni ungira gweta ega ngũigua munene uri ta William Ruto ari munene Ruto niwe wanyita kaithu kene na hinya haya na riri Shekemu ni aguciriirio muno ni muiritu ucio o nginya akigua amwendete niguo na akigeria kumuha ureciria roho riri wa Ngai gukuhumbwo ri nu mucongi tutire mundu mucongi ungihumbwo riri ni Ngai kwoguo Shekemu akira ithe atiri ni ngwenda urie ithe wa muiritu uyu etikire mwari atuike mutumia wakwa reke ngwire Gikuyu ni uratho ni amumunya kanyamu ni igwa Kenya ni kiyamu ni kanyamu ni kega gaka tikoru gaka no atuike gakwa Jakubu ni aguire ati ni aiguire ati Shekemu ni athahitie mwari Jakubu ni aiguire ndeto iria ati mwari ni athahitio ni Shekemu na tondu ario ake mari ruru agikiririria nginya ndukariganirwo kanyamu gatigirwo muciĩ karore muciĩ mena ithe nago ni guthondekera andu ake nyamu gya kuria ri gathondeka katiga gathie mucanga mucang'ang'iko gathie mucang'ang'a na tondu ario ake ni mari ruru agikiririria nginya magiuka ni aiguira kimenye nawe ici ndingiaria ici ngithia matithia kureithia ke mainuke no menye ici ni mibu ni ihe ni uguthoma uigue thoma mebu Hamori ithe wa Shekemu okire kwaria na Jakubu riria ario a Jakubu moimaga ruru riria maiguire uhoro ucio na ndukariganirwo ni taruto agituma ithe niguo kuithe wa kana kariku kana gaka riria maiguire uhoro ucio makimaka na makirakara muno ni undu wa uguo Shekemu ekite ni tondu ithuĩ Israeli ri turokire kuruto mitugo miaganu ni athungu tutiari maundu ma ithuĩ ona ungiacemania na mundu njaga
hari ithuĩ gũtiarĩ njaga tũtiarĩ na roho wa kuona njaga ithuĩ kana waganu ũcio warĩ mũthũ kana merirĩria macio andũ aya rĩu ona kahiũ gagagĩthiĩ gatieciragia andũ acio mahana ũguo geciragia mahana ota andũ acio ao Shekemu nĩarũmĩtie andũ a Israeli tondũ wa gũkoma na mwarĩ wa Jakubu kĩa hinya. Tathoma yaga maandĩko wega Shekemu tũgũkinyĩtie ha rĩrĩa ariũ a Jakubu moimaga rũũru rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio makĩmaka na makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũguo Shekemu ekĩte. Shekemu nĩarũmĩte andũ a Israeli tondũ wa gũkoma na mwarĩ wa Jakubu kĩa hinya. Hamori akĩra Jakubu atĩrĩ, mũrũ wakwa Shekemu nĩendete mwarĩguo, ndagũthaitha ũreke amũhikie. Nĩ ithe wa mũthamaki ũrathaitha ithe wa kairĩtu karĩkũ etĩkĩre ndagũthaitha kĩkairĩtu kau rĩ gathiĩ na mwanake ũcio wakwa nĩguo we nĩtũiguithanĩirie atĩ nĩtũrĩhikanagia nĩtũrĩhikagia airĩtu anyu na inyuĩ mũkahikia airĩtu aitũ. Ndanjĩra atĩrĩrĩ shepherds nĩa katiarĩithi agũthama torĩa wonaga Maathai nĩguo andũ aya marĩ arĩithi rĩu rĩ nĩ gwakinya hĩndĩ maikara thĩ maiguithania tondũ mahetwo gwa kũrĩithia no mũtũranagie na ithuĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ mũikarage o harĩa mũngĩenda mũhũrage biacara mũtegwĩtigĩra. Kinyĩra hau ũririkane wega mũno Mũisiraeli ndagũranagĩra na andũ a ndũrĩrĩ kĩu ambio nyite ũguo na nĩamba ahũra cenga ici nĩ gũtahĩka aratahĩka ũhoro arĩa makirĩte na mwĩgĩre na indo cianyu. Nake Shekemu akĩra Jakubu na ariũ a nyina na Daina atĩrĩ, njĩtĩkĩriai na nĩngũmũcarĩria kĩrĩa gĩothe mũkwenda. Ndũkariganĩrwo gaka kairĩtu gũtũma bũrũri ũcio wothe ũninwo andũ ta mbembe. Haya thoma njĩrai iheo iria ciothe mũkwenda na mwĩtie rũracio rũnene o ta ũrĩa mũngĩenda. Nĩngũmũnengera o kĩrĩa gĩothe mũgwĩtia. Andũ moigaga rũracio nĩ rwa ngoma nĩwarũkora hau nĩndarũkora haha marerwo metie kĩrĩa gĩothe makwenda. Na nĩruo rwatũmire Jakubu ũyũ rĩu akanina kwa Lavani mĩaka 20 no andũ moigaga nĩ mĩaka 17 yarĩ mĩaka 7 ya Lea na mĩaka 7 ya Rakeli na mĩaka 7 ya kũruta wĩra kwandĩkwo wĩra yarĩ 21 mĩaka kĩrĩa nĩmerwo metie indo nĩngũmũnengera o kĩrĩa gĩothe mũgwĩtia mwanjĩtĩkĩria ndĩmũhikie. Na rĩrĩ tondũ Shekemu ndiũĩ ngũthoma atĩa. Na rĩrĩ tondũ Shekemu nĩekĩte Daina nĩ maandĩko ti wĩra igathoma maandĩko ũrĩa maroiga nĩagũthoma maandĩko nyari ya Mũrang'a tondũ tiyo andĩkĩte ũgũthoma ũrĩa maandĩkĩtwo na nĩ ũkuga tondũ tiwe nĩ maandĩko na rĩrĩ tondũ ĩko tũthoma maandĩko Ngai maandĩko namo mũthĩ nĩ Ngai nĩwe wandĩkĩte maandĩko maya. Na rĩrĩ tondũ Shekemu nĩekĩte Daina mwarĩ wa ithe wao ũndũ wa gĩconoko ariũ acio a Jakubu nĩmacokeirie Shekemu na ithe Hamori na ũhinga hatonyo ũhinga nĩkĩ na nĩmerwo maũndũ marĩa mothe mekwenda nĩ mekũheo. Thoma makĩmera atĩrĩ ithuĩ tũtingĩreka mwarĩ wa baba ahikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũruu. Nĩ mũndũ ũtarĩ mũruu kĩhĩ nĩwe ũrathondeka kana nĩ maandĩko ũndũ ta ũcio ũngĩkorwo ũrĩ wa gũtũconorithia. Ndũona kwĩna thoni nyingĩ mũno we mwana wa mũirĩtu wa mũĩkũ athiĩte kũhingĩra njaruo na ndĩrakũria kana ti ihĩ icio nĩ ihĩ citiruaga na nĩcio Ũhuru arerirwo oe mũirĩtu ũcio ararutire kũrĩa arehere njomo oye acokie kwao nĩegũtũũria mbara nĩaratũũria mbara tondũ ndaratarwo Ũhuru na mũciĩ wa Kenyatta aratarwo rũĩ rũrĩ rwa Gĩkũyũ guo nĩgetha ateme njĩra ya rũĩ rũcoke
rucoke ki mukaro ini ithuĩ tũngĩtĩkĩra amũhikie angĩkorwo nĩ mũkwamba kũhanana na ithuĩ arũme anyu othe mambe marue ta ithuĩ Sure. Keteiwe kana megwĩtĩkĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgwĩtĩkĩra mũhikie airĩtu aitũ na ithuĩ tũhikagie anyu. No ngokũĩ wega ciuma ihĩ. Aca ndikũĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte ũguo. Nĩ ũkũnjĩrĩte ciuma ihĩ. Na tũgĩtũranie na inyuĩ tũtuĩkĩte andũ amwe. Mwaga kũrua tũkuoya mũirĩtu witũ twĩthiĩre. Ciugo icio ciao nĩ ciakenirie Hamori na mũrũwe Shekemu. Gaka gacungwa nĩ twaneo. Ũguo tuĩ. No kũrua tu. Keteiwe kana nĩ mwanake ũcio kũrua kana nĩ bũrũri ũcio gũthiĩ kũrua. Shekemu ndateire ihinda atekĩte ũguo erirwo. Amu nĩendete mwarĩ wa Jakubu. Shekemu niwe wahetwo gĩtĩo mũno mũciĩ kwao. Urona Ruto tamenetwo. Ndamenetwo nĩ mwende biũ. Nĩ ũndũ ũcio Hamori na mũrũwe Shekemu nĩ mathire kĩhingo-inĩ gĩa itũũra makĩarĩria andũ itũũra rĩu makĩmera atĩrĩ, andũ aya nĩ arata aitũ, rekei nĩguo kũngĩkinya hena ũthoni ndiĩ kanuona nĩkĩo gĩtũma one andũ magĩtwo makĩo nĩwe haha nĩ tũrahikania na tũragũrana tũrathiĩ ũthoni kwa ng'ania gacungwa karĩa getagwo atĩa getagwo mĩrĩ nĩ tũrathiĩ gũtwara indo kwa mĩrĩ ũkai tũcange indo ici nĩwagĩigua nĩ etandũ atĩ twakinyia ha andũ aya nĩ arata aitũ, rekei matũrage gũkũ hau no tũkinyĩte andũ aya nĩ arata aitũ, rekei matũrage gũkũ na mathiage o harĩa mangĩenda. Bũrũri ũyũ nĩ mũnene wa kũmaigana o nao. Rekei tũhikagie airĩtu ao nao mahikagie aitũ. No rĩrĩ ĩyo nĩ agenda ya ikĩrio rĩu andũ a bũrũri ũcio nĩguo tondũ orĩ o nĩ marĩ na mwĩhĩtwa ũngĩrua we kwao nĩ ũkũragwo no mũhaka angĩkiria agenda ĩno nĩgetha andũ akwao matikamũrage arua na nĩkĩo gũtũma ona Timotheo athiĩ kũhunjia kũrĩa Korintho rĩ arĩ na ihĩ igĩrĩ etira akĩhunjĩria kĩmwe gĩgĩtĩkĩra na kĩmwe gĩkĩrega njĩra nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ ate mari ariko mari Timotheo na Tito. Timotheo akĩruga Tito akĩrega kũrua Tito nĩ watigirwo Korintho akĩhunjia Timotheo magĩthiĩ na Paulo na kaĩ kũragwo nĩ andũ aya no rĩrĩ andũ aya megwĩtĩkĩra gũtũrania na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũkũruithia arũme aitũ othe ta ũrĩa o maruĩte ndũgome na githĩ mahiũ mao na indo iria ingĩ ciothe ciao itigũtuĩka citũ makĩamba kũbangira andũ aho gaka nĩ gacira twagĩa gagũtega andũ nĩgetha tũkahuria indo ciao ciothe cituĩke citũ kĩreke marabangira andũ marabangira andũ matoi mamabangĩire tene nĩguo kĩrekei tũiguithanĩrie atĩ no matũranie na ithuĩ andũ othe a itũũra rĩu makĩiguithanĩria ũhoro-inĩ ũcio Hamori na Shekemu moigire nĩ twetĩkĩra gũtemwo rĩu arũme othe magĩkĩrua nĩ magĩgamicua othe magĩkĩrua marua na rĩrĩ mũthenya wa gatatũ na nĩrĩo arũme acio othe mehĩirwo nĩ ruo harĩa ruo rũkoragwo hana atĩa gatatũ ariũ erĩ a Jakubu nĩo Simeoni na Lawi arĩa marĩ a nyina ũmwe na Daina makĩoya hiũ ciao cia njora nĩ mamenya acio rĩu me harĩa mũndũ atangĩhota gwĩteithia nĩ matiga ithe wao moya hiũ mathiĩ gwĩka atĩa nacio haiya magĩtonya itũũra-inĩ andũ a kũu materĩgĩrĩire makĩũraga arũme othe nĩ ngũkwĩrĩte irua no rĩninithie bũrũri wothe ũthire ona nĩ moragire Hamori na Shekemu no atingĩmatiga magĩcoka makĩruta Daina nyũmba gwa Shekemu tahorera ũguo haiya nĩũĩ ũmũthĩ ũyũ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩratũma mahũrwo nĩ Ngai to meagĩire bata na makĩagĩra kĩene ũrĩa marĩ andũ a ngoro piũ nĩ ũrona kairĩtu mũirĩtu mũgĩkũyũ akiuma gũthiĩ gũtũgatwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ na nĩ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ ngoro kĩndũ kĩhana thahabu magĩthiĩra
thutha wa kũragwo ariũ acio angĩ a Jakubu magĩũka magĩtaha indo itũũra-inĩ rĩu makua nĩguo marĩhĩrie ũndũ wa thoni ũrĩa mwarĩ wa ithe wao ekĩtwo nĩguo haya nao magĩkua ng'ondu mbũri ng'ombe ndigiri na indo iria ingĩ ciarĩ itũũra-inĩ rĩu ona iria ciarĩ mĩgũnda-inĩ marakua matigĩte atumia andũ acio na ciana homa ate nao magĩkua ng'ondu mbũri ng'ombe ndigiri na indo iria ingĩ ciarĩ itũũra-inĩ o rĩu ona iria ciarĩ mĩgũnda iria mabangĩte nĩ igatuĩka ciao nĩguo nĩ ciagarimũkana rĩu ciatuĩka ciao makuire indo ciothe cia bata magĩtaha atumia othe na ciana nĩguo ngũkũrĩtie ũrona ta matiga atumia na ciana matinatiga rĩu gĩete tambo kinyire mburiki hau we ngũtonyie bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũramenya tũbangĩirwo bũrũri wa Kenya rĩu tũbangĩirwo Gĩkũyũ gĩthire nĩwona hĩndĩ ya corona nĩ amakua mũno Gĩkũyũ nĩwona hĩndĩ ya mũkingo nĩ amakua mũno no Gĩkũyũ ketwarie etwarie biũ nĩwona hĩndĩ ya family planning nĩ amaplan mũno na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ arĩa makuĩte mũno na thirikari ĩno twĩ nayo rĩ nĩa Gĩkũyũ tu twarie biũ twarie ũhoro wa ma nĩronire maga gũthirĩrĩkĩra marerirwo atĩa kũgĩe na family planning ya arũme nĩ ũraiguire ũguo we ta njĩra rũrĩrĩ tũbangĩirwo atĩa ithuĩ gũthira biũ ndĩretire mũkũrinwo ũmwe bishop Gina Litabana ndĩramwĩra nĩ bishop we ũka ithuĩ tũrĩ Ayahudi na Ayahudi nĩ tũcirĩirwo o ta ũrĩa Ayahudi macirĩirwo hĩndĩ ya Esteri katiguo nĩguo Esteri akĩambara ũmũthĩ ũyũ twĩna Esteri kũ ekuma kũ gũtirĩ na haha nĩho andũ merwo ũkĩrai rĩu nĩ hĩndĩ ĩkinyĩte atũmwo na anabii na thĩnjĩri mwarahũke mumbũre hitho iria itũgacirĩtwo rĩu ndĩgire wanjũria ũhoro wa ndege ngũgũcokeria rĩu twarĩkia haha haya tũthiĩ na mbere ũcio ũrahũra nĩ tũkwaria nake thaa ingĩ atĩ makuire indo ciothe cia bata magĩtaha atumia othe na ciana na magĩkua indo ciothe iria ciarĩ nyũmba ũcio watigwo ũtarĩ ona kĩ nake Jakubu nĩ erire ndwara kahora atharĩ ũyũ wothe rĩ yarehwo nũ yarehirwo nĩ kairĩtu nĩho ndĩrenda ũnjokie rĩu nĩ kiugo mũcang'ang'ĩko no ũrehe ũgwati we ũrehe kwanyu ũgwati we no tũme andũ angĩ mekore ũgwati-inĩ we na we mwene rĩ wĩkore ũthingi waku nĩ wathi ketwarie ma tondũ ũthingi wake nĩ wathire nĩ ũndũ wa mũcang'ang'ĩko goma na kwaca wathira na kĩhĩ wagĩta wega akĩrĩguo Bible ĩraiga nake Jakubu nĩ erire Simeoni na Lawi atĩrĩ rĩu inyuĩ nĩ mwandehera thĩna Akanani Aperizi na andũ othe a bũrũri nĩ mekũmena ũmenye wa mbere andũ amagĩthiĩ matinĩra ithe wao nĩ amenye ici twera mũthee ndangĩtĩkĩra moya hiũ magĩcembia magĩthiĩka ithe agĩcoka kũigua rĩ ngero ya mekĩte kũndũ wa mĩona rĩu macoka mĩo woi ciana mwanjĩka atĩa nĩ mwangerithia ngero kũrĩ andũ arĩkũ atĩ Akanani Aperizi na andũ othe a bũrũri nĩ mekũmena andũ acio mangĩcokanĩrĩra manjũkĩrĩre niĩ na andũ akwa othe no kũninwo tũngĩninwo tondũ ndirĩ na andũ aingĩ na nĩkĩo marataha ng'ombe na mbũri na atumia na magakũra na makĩmenya atĩ wona twakorwo twĩ gũkũ rĩ twagakũra rĩ bũrũri ũngĩ ta Tanzania na Uganda rĩ nĩ megũka gũtũhũra nĩ ũndũ ũrĩa tweka bũrũri ũrĩkũ no tũrire no o makĩmũcokeria atĩrĩ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra mwarĩ wa maitũ atuo mũmaraya nĩ ũru mũno ona nĩ ndingĩtĩkĩra no ta njĩra atĩrĩ othe ngamũige ũguo ĩ yarĩa maretua maraya ũmũthĩ mũndũ nĩ magũrũ athiĩ Nairobi 680 etua mũmaraya mũndũ ũcio muoyo kana nĩ mũkuũ nĩ mũkuwe muoyo kũu athiĩ atwara gĩkuũ kana atwara muoyo atwara gĩkuũ ainũkia kĩ nĩkĩo kuona gĩkuũ nĩkĩo kuona maandĩko maiga atĩrĩ ciana cia kĩrumi
ciana cia kirumi giki twarumirwo ni Ngai ya tiri wa Adamu wa mugunda wa Edeni kuri Adamu na makiaga kweheria kirumi giki kia mehia ma mehirie na undu wa nyame ndakwira yagirima muthinjira atiriri atumia na arumeri na uhe utekuhitha ri ni ari kumarakua muno bururi uyu ni arume ni atumia ni atumia tuiria wega iyo ni homework ndakuheo tuirie marakua niki atumia ni marakua na njira nene muno na marakua acio akuru kana aria nini niki nacio nini nio matagiko magikua to nio mena hinya kuhota gutungatira bururi gugatigwo tutheta ithue na tutumia twatwe na tutima gatigwo na we bega thiku icio urakora ona ciari nio marathika ciana ciao tondu marakua maria nini muno kigongona ri gitumaga andu moimio kombo-ini kigongona gitumaga andu moimio kombo-ini iria makaira Ngai mamungetheire kigongona gitumaga andu moimio kombo-ini iria makaira Ngai mamungetheire amen na ngwiciria tuguthi turikiririe kirikanio ni twarikia ni nderwo mathaa maitu mathiete matutengeretie gututengeria wonire iguru ri muriithi nionire iguru nionire Adamu gate Adamu ahenio akiumbura ni agoka guku thi enyihia aciarwo ri ringi nigetha aringe mutwe amihehe wahenda ikari gukunira wemboru thoma kirikanio ni giathira ni twarikia harikiriria na hau hatutingitikira mwari wa ithe witu atuike mumaraya Ngai akurathime na gai mandiko na ucio kinyite uguo na nigetha andu itumurige tuthie na mbere tuhithuririo maria mothe matwite maria uigwa tukirwo ni Ngai atiriri Ngai atuigire maria agatumburira ihinda-ini riri maria taguuririe maithe maitu ni tondu maithe maitu mahitirie ni tuke tuunge mehia maithe maitu na tumaherere na tuhere mehia maitu na maithe maitu riu kenjuke uhoro-ini wigie ndege ro rajuragia uhoro wayo no irakuire o haha uguo mwihoko na iratigaya na andu atandatu ndiroigire ithuĩ tutirĩhithaga nikio anabii mahingũrĩirwo gicicio kirona tamara na thĩinĩ bũrũri ũyũ rĩu angomũtira na mũcũthĩrĩria wa Gĩkũyũ Flavour Media na media irĩ ingĩ anabii na atũmwo na athĩnjĩri kĩguoya ũthamaki-inĩ wa Ngai gĩtigagũtonya mumenye rĩ no ta ihinda rĩrĩa Manasseh Kuria na Bishop Muge moragagwo ni undu wa kumbura muikare mwi bururi wanyu wa Kenya Al-Shabaab ri meguku thiini wa raia ni raringirwo ni Al-Shabaab na mara ona mwahitha roho wa Ngai no aritwira maundu maroima naku na gitumi niki ni undu ucio ri mugerie muno tondu thino wothe ti kuria kwina andu me rumwe na Al-Shabaab no ni tondu kwina punishment Ngai atuhete ni twandu kwa kuhingia ta uria turendwo ri na tukanengerana ithanduku ria kirikanio na maathana uthamaki kuria gutagirire ri Ngai agatuhura na njoke ngwire atiriri ihinda riri ri ni ndiragucokerire ri Ruto ndai na mahitia aca areka uria Ngai amwathite ni undu ucio niwe tuhetwo kiboko gitu gia gutuhura punishment ya gutuhura na ahetwo miaka igana 5 na miaka 5 ri tithwe ni undu wa kumuthura turarumirira ugo wa Ngai witu tukiuma miaka eno 5 ya uthamaki wa matina uthamaki ucio wa matina uthire uke uthamaki wa gutura tene na tene na nikio ndirerirwo njuke njarie kwa media na mugerie uria muno mugukinyiria uhuru wa ngena uhuru umenye muthigi ucio inaguo wa ruriri ni muthahu ni urabatara igongona ria gutheria guthahura ucoke umenye wega ni urabatara guitirio maguta mangi uguo uthie kwanyu ica weri wethi athuri a kiama umanengere ngoima makurutire igongona ria horio
igongona ria horio tondu marire ngoima yaku ya ndegwa na magikuhorera maguta mothamaki no ngoima ya horio ndwamane uthio matwarire igongona ria ngoima kana ndurume ya igongona ria horio nigetha makweruhirie ruthanju wa muthigi wa ruriri nigetha ugie na hinya wa kuhota kuhoria mwaki uria wi mbere ya bururi uriku wacoka wira-ini wacoka giti-ini wacoka uthamaki-ini ona riu utanakinya uthamaki-ini wambiririe kuhoria mwaki uria wi bururi uriku wa uru ucio nikio wina maguta macio makuhoria mwaki wa uru ri githe ndurakiona ona kuria wathie kwina mbugirira ri gitira githira katiguo tondu ri we nawe ri ndukae kuona ta kuria imwe agauke andu aria angi ni hinda ri uhetwo ni Ngai he haria nayo ugucoka ukinye nigetha mururi ruthere kigongona githere uthamaki uthere ithanduku ria kirikaniro rithere kuma hau ri breakthrough ya athamaki aguku bururi witu ri tuheo ni Ngai tondu riri murango wa athamaki Ngai ni ahingi ya uru tuhetwo no macokire maini hindi ya keri wow asante sana riaro matha maitu ni mathira haria tuhanyuke na ndacokia ngatho muno mutungatiri na kogwo mwiroreri we hau no wakeigwa tuturie unduire twokire guthukio ni athungu na ona religion bado nicokire gututhukia kogwo we agekorwo we hau no wakeigwa ndumiri muthenya wa muthi ni ria yamakia muno ni ati ona ithu andu anja ndibataire gukorwo tukithahura ni undu wa maundu maria makihanikire kure gwo mugunda-ini wa Edeni na gucokire ngatho cia mwanya muno ni gutwarana na ithuĩ na kwirora video ino nginya haha twarikia gukinya muthia mutungatiri ugohoro na wambe uheane namba yaku uria mundu angikunyithia itanamba kuheana namba yakwa mwambe mucoke ikiti-ini na ihenya muthii muikare thi mwamedi katiba nigetha mugie na ihinda ya gukanja saini ino ira saini rwa kigongona kiango tondu kiu ni gikumunina na maundu mengi meri matatu mana matano mekubatara guthima thondeketwo tondu ri ni ihinda ria yagirire ya gwika uguo na ringi auko gwikitwo uguo ni ugwatira thina na ciugo icio kai nie ndagite maundu akiaria nduri mundu utemete ona gutie ngwaci ciakwa ciitwo kana mirigo kwaria ri mundu atema thank you Jehova Ngai amurathime na mutuhoere na muturirikane na muno makiria mundirikane ni tondu ona tigari ni ndugamirwo nanie nie mwene ndingihota kwirugamia uguo haria ungiteithio ni ndungata ya Ngai uigwe ni kuhota ku promote na kaundu kanini hote gutambia injiri ino ona ngono tigiti nguthie ti uhoro kungi Ngai ekunyoria gwika tondu gutie mundu wihitagiria kana wirwagira kana wihoyagira ciugo icio nyambe gwete namba ciakwa cia thimu na nigetha uri ungienda kuigwa twarikia kuma mitambo-ini no orie kiuria no ndimucokerie namba ya WhatsApp ni 0707 45 ithatũ inya mwisho njokera ringi 0707 45 333 4 Ewe ngia kamungurio ga kumotora tangu ati ni 0724 016 963 jokere ringi 0724 016 963 ngaya murathime tukonana hindi ingi. Thank you so much na thank you muno. Shalom thank you so much ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ani handu ni Hagikuyu Flavor Media Castro Media odomwe na The Mwathis Media kana Mary Mwathi Media gatha cia mwanya muno till next time bye bye. Thank you shake me. Oh thank you. Yeah thank you.